Itũra-inĩ rĩa Tasia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, tũraingĩra mũciĩ-inĩ ũna gũkora Jacqueline Wambua na mũthuri wake Duncan Kata mena kĩeha kĩnene makĩrora mbica cia thimũ cia mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa arakuire akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kilichojiri ni kwamba mtoto alipotea kutoka Alhamisi ile siku ya maandamano, na tukamtafuta tukampata Jumamosi usiku akiwa Kenyatta. After kufuata kidogo tulisikia kwamba alipatikana akiwa ameumia kwa kichwa na akapelekwa hospitali na polisi. Kuringana na family no mwana wao akwete thikũ 10 thutha wake gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa ateng'eririo tarĩki 30 mweri mũhĩtũku thutha wake kũgurario kiongo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio. Alikuwa na multiple fractures kwa skull yenye ilikuwa imeleta blood clot kwa brain. Aciari a Mwanza ni mashakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao makiuga nĩ ruo kuona makoretwo makĩrutanĩria kũmũthomithia na rĩu thithino yao yorĩra thĩ. Mimi kama mama ya huyo mtoto mwenye ametuacha nimesikia tu vibaya sana. Juu ndiye alikuwa first born wangu. Na nilikuwa nang'ang'ana sana asome. What you need is some justice, and you have to know the cause of the death. Yeah, exactly what transpired. Maraiki ihoya kũrĩ atongoria a kĩũteti na kũmoria maiguane amu mũingĩ nĩguo tigagwo ũgĩthĩnĩka gũthũkĩria indo na amwe kũragwo. Kwa wenye wako kwa siasa, kama ingekuwa kupenda kwangu, wangekuwa wanakaa wanaongea wenyewe kwa wenyewe kuliko kuingia kwa huku, alafu kuna wenye wanaumia bure, wengine hata ni watoto zaidi. Tunaandaa mazishi na kutoka hapo ningetoa mwito kwa serikali iweze kucompensate all the victims wenye wameumia kwa maandamano. Kuna wale wameumia, kuna wale wamepoteza maisha. Family ino rĩu ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyoranĩrĩria kuma rĩrĩa mwanake ũcio akomirwo thibitarĩ-inĩ gũkũ magĩeterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.